Thaa kenda cia miaraho ngũmenyithie mamwe ma maria tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Munini wa kerĩ wa President Rigathi wa Gachagua nĩorotete President William Ruto nĩ kũmũkuruhania na gũtheremia ũkabira, akĩmwarĩria maitho kwa maitho ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Karaũ Nyandarua. Gachagua erĩte President mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wa mũthurire ũkĩmenyaga wega ndoimĩte kĩrĩma-inĩ, amũrĩtie ahe gĩtĩo mũingĩ wa kĩrĩma na kũmahingĩria ciĩranĩro iria amereire hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku na atiga ciĩgwatio nyingĩ. Rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu, tukakupatia kura zetu. Tafadhali na kuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us. Because tukikuchagua, you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa. Mwena ugo ni alirikanĩtie President kuma amũikia nja wa thirikari Joyce Ibango na icokereirie gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ, akĩmwenda aririkane kana atigĩrĩre bara ya Joyce Ibango nĩ acokereria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mr. President, nimeona magazeti wakiandika ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion. Na Rais, nilifika hapa jana, akina mama wakaniambia nikikuona nikuambie, tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi. Imerudi haijarudi, inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu, lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba, kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida. Nake seneta wa kaunti ya Nyandarua John Medho nĩ alirikanĩtie President tabarĩra ngũrani iria eranĩire gĩcigo-inĩ kĩu na iria nyingĩ ciacio kũringana na Medho aroiga President ndakoretwo agĩcihingia. Tulikuwa na wewe pale kwa mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza, tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Olkalau ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndonyonjeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Mwena uguo oigĩte ta mũng'ethanĩro nĩ mahete wabici ya President gĩtĩo ĩndĩ matiramwĩtigĩra. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleza Mheshimiwa Kiarao. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Medho, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Mangĩ maingĩ marĩa meyumĩria kũrĩa mwena wa Karaũ nĩ ũkũmamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Mũthia ciĩko cia wĩici wa mbombo cia kũhũra maĩ itũũra-inĩ rĩa Gakeu B ikegania kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na aingĩ ao kana aingĩ a aikari moigĩte mbombo icio nĩcio mahũthagĩra kũhũra maĩ kuma marima-inĩ nĩ ũndũ wa kũhe mahiũ mao, na oho gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũrĩmi. Nĩ wĩici ũrigithĩtie aikari itũũra-inĩ rĩu makiuga thithino yao ĩkoretwo ĩkĩũna
makiunwo kana makiunwo moko ni ekina yacio mahinda kwa mahinda. Amos Werwa Mwangi niwe mwandiki witu kuria Gatundu. Arimi itũra-inĩ rĩa Gakeũmbi igegania Gatundu ya rũgongo mathiĩte na mbere na gũikara na ciagago nĩ ũndũ wa kũiywo mbombo cia maĩ, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte ũthiĩte na mbere na kũmatungia hathara nene. Tagwo Monica Gathoni kana wa Kamarĩ nĩguo manjũĩ itũra rĩrĩ. Ithuĩ nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ itũra rĩrĩ tondũ niĩ ndarĩ wa mbere kũiywo mbombo gũkũ na yarĩ ya mbeca nyingĩ. Ngĩcoka rĩu na nĩo nĩmaga nayo rĩu ndabocirwo rĩu mbombo yake iyo ya mbere ngĩanjia gũthiĩ kĩbarũa. Kuma hau ningĩ Ngai nĩakĩndeithirie ngĩcokia ĩngĩ nayo ĩragĩthiĩ recently ona ndĩninĩte ona mĩeri 2. Gũkũ twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ tũiyĩtwo tũkaiywo rĩu ona ndonire rĩu ona niĩ gwakwa kwanja ndĩrahinga nginya na kuburi ngagĩkoma no ũgĩkĩhingũrĩrwo. Arĩmi maugĩte atĩ mbombo ici nĩcio matũmagĩra kũhũra maĩ ma kũrĩma na kũhe mahiũ mao, makiuga atĩ kwĩhĩrĩria gwa ciĩko ici nĩgũcoketie ũrĩmi wao na thutha kũndũ kũnene makĩria. Gũkũ andũ aingĩ matihũthagĩra maĩ ma kanjũ, koguo makorwo menjete marima, ũkona mũndũ rĩu handũ hauti akĩgucia na purĩrĩ agekĩra akainstall mbombo nĩgetha tondũ wa kĩrĩa mĩgucĩrio ya maĩ, na mũndũ ũcio nĩ mũrĩithi ena ng'ombe ena ngũkũ, na rĩu handũ hauti akĩandĩka mũndũ wa kũgucagia maĩ akagũra mbombo akagucagia maĩ ma kũbindi maũndũ macio mothe. Maugĩte ona thengia kũhũra riboti kũrĩ honge iria cirĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmagitĩra matikoretwo makĩona kĩhonia. Warũiro wa Gĩthaitĩ na ndĩ mũikari wa Igegania na gũkũ nĩkuo gwitũ na ti kwega tondũ ũhagũku orangĩri gũtirĩ nĩ tũraiywo mũno. Ithuĩ mbombo cia maĩ tũtigaga tũraciyagwo niĩ njiyĩtwo 3 ona mũtumia torĩa wĩ harĩa onake nĩ mũiye mbombo. Gũkũ tũrabatara ithuĩ tũtigũthiĩ kũhoya mũndũ, ithuĩ twĩrutagĩra wĩra na nĩtũnogaga, no ningĩ kĩrĩa warehe nakorwo nĩ ciringi 10 tũtirangĩrĩrwo. Rĩu marathingĩrĩria makinya mahiũ ma watho makorwo magĩtacũkio amwe mathiĩte na mbere na gũtara hathara rĩrĩ gũtarĩ na mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩ ũraikio ngono. Twahũra twĩragwo atĩ to gũkũ kũraihu tondũ niĩ ndaiywo mbombo ya mbere ndahurirwo riboti kwa headman, ngĩhũra rĩngĩ nderirwo ona tũtirĩ ũndũ mangĩka no twĩheire security tũgĩũkage ithuĩ tũgagĩũkĩra. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gakeũmbi Gatundu ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kwabatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre Kenya ũkundererwo kĩmũhuko, mathirĩ ma thirikari kũrĩ ene kandarathi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ nĩ mamwe marahotomia wonjoria. Ũũ nĩ kũringana na ahũri biacara mĩena ngũrani ya Mũrang'a arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Joseph Wachira. Ahũri biacara mĩena ngũrani gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a marathiĩ na mbere na gũtetia kuongerereka kwa thogora wa gũtabania thogori, makiuga rĩera rĩa wonjoria rĩroneka gũthiĩ na mbere na kũhotoma. Rĩera rĩa biacara gũkũ Kenya nĩ rĩũru mũno nĩ tondũ ta hakwa niĩ mwene nyendagia nyanya, ngendia waru, nĩ nyendagia waru na marebe na tũcuku na itũngũrũ njĩthĩ nginya kambĩnji, na rĩu ona kambĩnji irathũkĩra haha ũguo, nĩ ũkĩrora haha ũguo nĩ ũkuona he kambĩnji nĩ itanĩte yerũ, iria ingĩ tũcuku waru gũkũ irathũkĩra rĩu no tuoire gakonia ta gaka ka waru, rĩu tũrakendia na wiki na tene nĩ tũrendagia ona twĩrĩ mũthenya ũmwe. Ũũ nĩ kumana na hamwe na mangĩ kuongerereka kwa magoti, indo kũgĩa goro, arĩhi ma gũkuithia indo cia wĩra kuongerereka na oho Kenya kũnyihanyihĩrwo nĩ ciringi. Niĩ ndĩ mũhũri biacara wa gũkũ Maragwa na niĩ nyendagia indo cia ũthaka. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ tũngĩrorerwo magoti ma indo cia ũthaka magũithagũithio
no tukene muno rĩera rĩa biacara at the moment ti kwega ũguo mũno. Ũcio wa Mũngai MC wa Kĩhumbu na nĩ deputy speaker wa bunge ya Murang'a ending bills icio twakorire twarĩkia gũthũrima nĩ tuonire iria ciama cia kũrĩhwo na nĩcio tũkoretwo tũkĩrĩha tondũ tũngĩacirĩhire ciothe rita rĩmwe nĩ tũgũcompromise maendeleo marĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ mũyũ Murang'a itũ nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtongoria. Inooro FM ngorono ya wonjoria kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ matetete thogora wa igũrũ wa mbegũ cia kũhanda. Mũgũta mũhuko wa kilo 2 wa mbegũ icio ciambatĩrĩte nginya ciringi 600, kilo 10 ciringi 3,000 na mũhuko wa kilo 25 wa kinya ciringi 7,500. Makĩria na methaitũ ya ngorono ya wonjoria maugĩte wona thirikari yagakumũrĩka ndeto ĩno kĩmera gĩũkĩte gũtigakorwo na mbegũ cia kũigana cia kũhanda. Upande wa kilimo kwa sababu saizi ni kilimo ndio kitu ya maana katika duniani. Kwa hivyo angalia maana ya kilimo hasa nimeona hasa mbegu hapa. Bei ya mbegu hiyo mwaka ingine tulikuwa tunanunua na 2,500 hii kunia 10 kg. Saizi tunanunua 3,000. Sasa itawezekana utakutana na mkulima ule mkubwa ndio anaweza kununua hiyo mahindi. Sasa inawezekana. Na macimo tũkuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farm Fix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya ũkagetha. Amigad kuma Farm Fix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farm Fix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farm Fix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Inooro FM ona muroka irete Inooro noyo era sinamo Inooro FM. Kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS yo kuri 334. Chonjo tena sana. Turathiĩ buruguto na gũtirĩ andũ tũrahutia maiki ĩno.